Twi thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe tuthiĩte itũra ũtekurigwo nĩrĩo mũno. Hihi kumana na rĩtwa na waya gũkorwo ndũrĩ wamenya kũrĩa itũra rĩrĩ rĩkoragwo. Itũra rĩa Tari Nduĩku. Nĩ kũu tuthiĩte. No nginya rĩu nĩ waririkana rĩtwa rĩu Ithuĩ acio twakinya gũkũ nĩkuo itũra rĩa Tari Nduĩku mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kwa Mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tari Nduĩku nĩ gũkũ Kirinyaga. Icio nĩcio nduka cia gũkũ Tari Nduĩku, imwe cia tene na ingĩ ciakĩtwo ica ikuhĩ kũhe itũra rĩrĩ rĩrĩ ngumo ta ndegwa ndũi riri mwerũ. Warũthĩrĩria gũkũ gĩa kũrĩa ndũngĩaga kuma marigũ. Mĩgũnda gũkũ ĩrurĩte kũrura kuonania bũthi na tĩri mũnoru gũkũ Tari Nduĩku, na wabatara thahabu ĩrĩa yatũirie matũra maingĩ ma gatagatĩ ka bũrũri haha kahũa. Nĩ tũhungurire mũno gũkũ Tari Nduĩku na tũtirĩ tũramenyana na Aikari. Reke twĩke guo. Rĩtwa rĩrĩ Tari Nduĩku rĩaumire kũ? Riumire rĩrĩ iratũ, no ni iratũ ici mundu okaga anyua igatuĩka kimwe gĩgatuĩka ndiĩka nĩ mundu atinagia na kabiũ kana nĩ ndũĩ ũkenũka na kimwe gĩkaga. Tau ndagũrĩte ngamubuti barĩa ndenũkire ndĩte nginya ĩmwe nikĩthi ndakinye bange konde ngamubuti. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwarĩ kũmĩte mũno na mũtũrĩro ũrarĩ gũkũ ũrakoretwo mũritũ mũno tondũ gũtiarĩ maĩ. Rĩu mũndũ oka gũkũ okaga onoka kũrĩma akenũka gũtena kĩndũ enakĩo, ageria project ya ũndũ mũna ageria ĩkathirĩrwo gũkũ, oka na ng'ombe ciake kũrĩthia gũkũ ikathirĩrwo gũkũ. Koguo gũkĩoneka nĩ itũra rĩani rĩtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Na rĩrĩa ũtekũmenyaga Tari Nduĩku nĩkũ, nduma wika ũyũ haha onake ndekũĩ nĩkũ, no rĩu nĩ mũtaũkire. Niĩ nĩ mũthenya wa mbere gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩretwo Tari Nduĩku, na ndoka nĩngeria gũceracera ndingĩra kũndũ na kũndũ ũgu, na nĩngeria gũtuĩria kiumo kĩa ũndũ ũcio wa gwĩtwo Tari Nduĩku nĩkĩ. Ndacemania na andũ erĩ athatũ manjĩra nĩ mathĩna arĩa manakorwo gũkũ atĩ mũndũ okaga mũtheru ena iratũ agenũka atena kĩratũ okoruma na maraba akenũka ate kĩratũ kĩmwe nĩkĩo gwetirwo Tari Nduĩku. Nĩ mathĩna arĩa mũndũ acemanagia namo gũkũ. Mũndũ okena mbeca akenũka ate mbeca ciakikia thirĩra gũkũ cionde. Rĩu ndagĩrĩirwo gũtuĩria ndona nĩ gataũni kanini na nĩ gakuĩte maũndũ maingĩ mũno. Itũra rĩrĩ nĩ rĩanjĩrĩirie kũhumbwo riri nĩ aigithia a mburoti maguta na igakwo. Thirikari ĩrehete ũtheri kinyagia gũkũ Tari Nduĩku, na rĩu ũtukũ kana mũthenya nĩ ũkũhũra biacara kana ũcere gũkũ Tari Nduĩku. Nacio barabara nĩ hĩndĩ ciakĩtwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri na ona ya kaunti ya Kirinyaga. We nĩ ũrakĩona gũkũ kwĩna ngoroba rĩu ĩroka, koguo nĩ kũndũ kwĩna kĩoneki. Tari ĩno wamĩona ũgu karĩ kanyũmba gaka kamwe, no andũ mingi abakamendirie karatuĩka gataũni kega mũno nĩkĩo gakũrĩte ũgu, na nĩ gegũkũra tondũ nginya na gũkĩanda no karakwa nĩ gwake na gũkĩanda. Na kumana na ũgarũrũku ũyũ gũkĩringithanio na ũrĩa kwahanaga hau kabere, ndereti ĩrĩ igũrũ gũkũ Tari Nduĩku, amwe makĩendekithia itũra rĩrĩ rĩcenjio rĩtwa kuma Tari Nduĩku ĩrĩa Marauga yarĩ kĩonereria kĩa moritũ na iheo rĩtwa rĩa Green City. No angĩ marauga rĩtwa nĩ Mbũũkio Mwana Akũre na no marakũra na ningĩ gũtirĩ rĩtakũria mwana. Kuna irabu gũkũ, kuna andũ maingĩ biũ, no kĩgĩ gũkũ kingĩ mũno ndona nĩ irabu cia njobi. Koguo rĩtwa rĩu rĩa Tari Nduĩku rĩngĩ akũmenya no rĩtũre ũgu na rĩtũria andũ magũkũ na mathĩna maingĩ biũ. Koguo nĩ wega rĩtwa rĩu mũrĩmenyerere wega tondũ no rĩtũre rĩmuobete ũndũ wa mũthemba. Koguo nĩ wega ũgu mũrenda gũcenjia mũrĩte ũgu mũrarĩta Green City, nĩ wega mũcenjia rĩtwa rĩu rĩa Tari Nduĩku. Rĩu ũcũthia kuma aba kana kũrĩa mwabetũkĩra ũrona kũbia na Tari Nduĩku kweli ũtebia na Tari Nduĩku no ke mũrĩo wakwa yani tondũ ona ũcũthĩtie gũkũ ũtebia na Tari Nduĩku twario boro wama wanyita no geka mũrĩo gako wega taũni ĩno nĩ twĩkaraga na thayũ mũno na tĩmabĩtio na andũ na tũtĩbĩtanagia nĩ andũ metũra mothe ũrona gũkũ tũrĩ. Thabarĩ itũ tũmĩtirihĩre hau. Ĩni rĩu ũngĩũrio Tari Nduĩku nĩkũ, githĩ to ũtware mũndũ o kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.